serikali yaliema. Mimi sitapinga serikali kwa sababu kuna yale mambo serikali walisema watafanya kipindi ile ya 2022 na wakachukua maamuzi magumu mpaka kukata watu mishahara. Yanashoka kaniodo wa drug abuse, shoka kaniodo wa HIV, another STI infection, shoka kaniodo wa teenage pregnancy. Mheshimiwa Sifuna, mimi ni kijana, lakini mimi nataka kukuambia angalia vijana wasije wakakudanganya. Da mugwaja shiamyara ho gokonegwa shesheni hakuhi nawe Inoro FM na mamane mutuko harireiria ithaini riri na njira ithiranite ukire mwega jetagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Kamite ya guthingatithia urumwe na thayu wa muingi bururi-ini NCIC yugite nirathuthuria mieri ya ucogeri ya atongoria kenda bururi-ini. Muikarĩri gĩtwa kamĩtĩ ĩyo mũtungatĩri Kefa Nyamweya ahenwo ayanĩtio ũhoro ũyũ hĩndĩ ya gĩikaro na ngwatanĩro ya atongoria a kĩndini hamwe na atongoria arĩa kamĩtĩ ĩyo ĩrathuthuria nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua, Minister Aden Duale, Mũrunawe Joyfrey Ruku, Gavana wa kũrĩa Busia Paul Otuoma, mũnini wa Gavana Ali Mahamud, Mũmbunge John Waluke, Wanjikũ wa Mũhĩa, David Gĩkaria na Dennis Ouma. Mũtungatĩri Nyamweya oigĩte ta kamĩtĩ matingĩenda kuona bũrũri ũgĩtacũkia makinya ma na thutha ma kũrika mbara-inĩ cia kĩndũrĩrĩ ta cia mwaka wa 2007-2008 na atongoria a kĩndini nĩ meranĩire kũhunjia thayũ magĩthingata ateti mekĩrĩre kana mekĩre mburĩki cia tũnua na gwĩthema kũhĩtithania a Kenya. Bushi watu ginotana. Kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC rĩu nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya gũcaria mũndũ ũrĩa ũkũiyũkia mweke wa gĩturwa kĩa abithaa mũnene kamĩtĩ-inĩ ĩyo. Kwa ihinda rĩrĩ Moses Ledama Sonkuri nĩ wakoretwo agĩtungata ta abithaa mũnene wa ihinda thutha wa Marijan Hussein Marijan gũtiga wĩra mwaka-inĩ mũthiru. Mũndũ ũrĩa ũkwamũrwo gũtungata kwa ihinda rĩa mĩaka 4 gĩturwa kĩu arĩ kĩa bata mũno harĩ meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Bunge ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩtũkĩtie waki wa mũcongo wa mũtigairĩ Prime Minister wa tene Raila Odinga. Mũcongo ũcio ũgwakwo hakuhĩ na igoti rĩa Supreme gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ ũyũ mũnene ũgĩtanywo kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 20. Ajumbe bunge-inĩ ĩyo moigĩte ĩno nĩ ĩmwe ya njĩra ya gũtambũra ũtongoria wa Odinga ta ũmwe wa ateteri a thirikari cia matũra. Toward this end, the committee has made an allocation of 20 million as requested by the Honorable Rex Amoli, the member representing Nairobi West, to erect a statue in honor of this great patriot. Tuthiĩ magoti-inĩ kũrĩa wobici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ DPP nĩ hĩtũkĩtie thitango cia ngukumio kũrĩ maabithaa erĩ igoti-inĩ rĩa Kangema kũrĩa Murang'a. DPP ahĩtũkĩtie thitango icio thutha wa kwamũkĩra fairo kuma kũrĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ndamathi ya ungumania bũrũri-inĩ EACC gũthitanga mũcirithania wa igoti rĩa Kangema Martin Kenyua hamwe na abithaa wa cioho cia njera igoti-inĩ rĩu Julius Irogo. Kenyua maikirio ngono marĩ hamwe na abithaa ũcio wa cioho cia nja igoti-inĩ rĩu magĩtia mahaki ma ciringi 170 kiumia-inĩ gĩthiru, na abithaa acio erĩ nĩ marĩkĩtie kũrũgamio wĩra kwa ihinda nĩ kamĩtĩ ya ũtungata wa acirithania bũrũri-inĩ JIC ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ Martha Karambu Koome. Erĩ acio matanyĩtwo kũrũgamio mbaũ-inĩ gũcokia thitango icio cia ungumania mũthĩ wa kana kiumia-inĩ gĩkĩ arĩ nĩ tarĩki 30. Bushi watu ginotana. Tumũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa aciari nĩ mekĩrĩire nganja ũhoti wa thirikari wa kũrũgamĩrĩra ngarama ya marĩhi ma gĩthomo kĩa university na college. Moigĩte nĩ kĩeha kuona thirikari nĩ ĩremetwo kũramata gĩthomo gĩa CBE kĩa mũthingi magĩtukanĩrwo ũrĩa ĩkũramata kĩa university. Amwe na ũguo ningĩ no marenda thirikari yumũkanie wega kuona arutwo a university na college maraingĩra mweri-inĩ wa kenda. Wainaina wa Kamũkwa nĩwe waranĩirie nao gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi.
thutha wa mutongoria wa bũrũri William Ruto kwiranira ati thirikari yake ndiracoka na thutha ari gukinyanĩria gĩthomo kĩa igũrũ na kũnyorotha mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE mũingĩ matũra-inĩ nĩ ũtarĩirie haho yao ya gũkinyanĩra gwa kĩĩranĩro gĩkĩ rĩrĩ arutwo a yunivasĩtĩ matanyĩtwo kũingĩra mathukuru-inĩ matiganĩte kuma mweri ũkĩte. Ũndũ wa mbere gĩthomo nĩ kĩagĩire goro tondũ thirikari thĩinĩ wa application cia the bands nĩgetha ũmenyeke ũkũigwo kategori ĩrĩkũ thirikari nĩ yabĩrire ũgakora mwana mũrutwo araigirwo bandi-inĩ ĩrĩa atabatiĩ gũkorwo koguo gĩthomo gĩake gĩkagĩa goro akaga gũsustain kũrĩha bithi ĩyo. President amuhade mwire fafanua watu wajue masomo ni ya bure kivipi ili mzazi akijitayarisha mwezi wa 8 musiario amenyega mweri wa 8 dereva ngate na mathomo ma mwana wakwa nigetha September igikinya to ni majitie gwitwo ri eguthie huana atia ithuĩ tũrahoya thirikari yarie ma ihinda-inĩ rĩu marenda minista wa gĩthomo Migos Ogamba gũkorwo na ũma harĩ mĩtaratara ya kwagĩrithia gĩthomo kĩa CBE gũkũ makiuga mamwe ma mathukuru nĩ matigĩtwo na thutha kũrũmĩrĩra ũnyihu wa arutani mabuku oro hamwe na gũcirithĩrio gwa kũrekererio gwa kĩgĩna kũrĩ mathukuru maya. Itũra rĩu njikaraga he thukuru ĩho ĩtagwo Jehova Jire Primary School ciana itithoma citũraga gũciũrũraga niĩ no nyende cukuru ta ĩyo ĩrorwo ciana ikarorwo itirĩ gĩthomo rĩu gĩkĩ ona gĩatuĩka nĩ gĩatũhũ ti gĩatũhũ tondũ kora muciari aretio ciringi 800 muciari ucio nginya gĩa kuria ndari CS wa education ariema tondu riu ri ona akiaria kuria ri ndathia kuria ground kumenya uria mathukuru mamwe marathie na mbere. Anyitite miru rũhonge rwa gĩthomo mendekithĩtie makinya ma naihenya gũkinyũkio angĩkorwo thirikari na matanya ma kwagĩrithia gĩthomo makĩria cikorwo cikĩheo kipaumbele uria tũheaga kipaumbele tukĩrĩha andũ a defense tukĩrĩha mandagĩtarĩ tondu mwarimu rĩrĩa atuĩka nĩ athoma kana mũcara wake ndũraingĩra gĩthomo kĩu kĩrathiĩ gĩthũkĩte rĩrĩa nakĩo ciana ciatuĩka nacio itingĩka kothi iria cirenda bũrũri ũyũ gũkorwo ũgĩthiaga ũkĩhotomaga. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Tũginotana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Na tũrĩoro ciĩgiĩ gĩthomo nĩ atĩ aciari nĩ morĩtio kũramata ciana ciao na njĩra ĩgwete rĩrĩ ciambĩtie kũhinga mathukuru nĩ ũndũ wa rũtha rwa tamu ya kerĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kandara kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Anyiti itemi matabanĩtie icora rĩa kũhinyĩrĩria aciari kũgĩa na cikaro na ciana ciao mendekithĩtie ciana ithomithio mĩgendere mĩega na kwĩyamũrania na ciĩko cia ũhagũku wa mĩtugo. Joseph Wachira na gĩtũmenyithia ici. Mahenya maya manini kana walk marĩa manjĩtie mwena wa Kamũrũngũ Kandara itafanĩtio ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi ngũrani kwanjia ũrũgamĩrĩri wa mathibitarĩ ma mũingĩ gũkũ Kandara, ũrũgamĩrĩri wa thirikari ya kaunti thĩinĩ wa sub-county-inĩ ĩno na ikundi kĩũmbe ta Sambaza Smiles Bravers gĩgĩtongorio nĩ Wairimũ Mũgo. Wĩra ũrĩa mũnene tũkoragwo tũkĩruta nĩ kũthaitĩra ũrĩa ciana irarorwo ũhoro wa andũ kwĩmenya mwana nĩ aheo attention mũciari tiga gũkorwo wĩ busy mũno thikĩrĩria mwana waku twĩna maũndũ mana rũgo thikĩrĩrie mwana waku arĩria mwana waku menya arata a mwana waku. Tabitha Githĩnji akĩrũgamĩrĩra tungati ya mathibitarĩ sub-county-inĩ ĩno ya Kandara. Ciana ciũkaga nĩ ũndũ wa drug abuse, ciũkaga nĩ ũndũ wa HIV, another STI infection, ciũkaga nĩ ũndũ wa teenage pregnancy, ciũkaga also nĩ ũndũ wa gũkorwo mena depression, stress iria imakoragĩra gũkũ. Na rĩrĩ ciana irahinga kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa rũtha rwa mweri wa kanana, anyiti itemi othe makĩhinyĩrĩrio kũgĩa na kanya na ciana ciao nĩguo kũmatungata. Gĩtũmi kĩrĩa ciana ici ciũkĩte nĩ tondũ aciari twathire mũno mĩhang'o-inĩ ya mbeca reke tũgakirĩtaga ndagĩka 2-3 kana ndagĩka 15 at least o mũthenya nĩgetha ciana citũ tũkamarĩria. George Mũrĩgĩ mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari ya kaunti ya Murang'a sub-county-inĩ ĩno ya Kandara tarĩria imwe cia tabarĩra iria thirikari ya kaunti ĩratabarĩra o itanyĩtwo kũguna mbeũ njĩthĩ na kũrehe hamwe aciari na ciana ciao. MYS Kandara anake acio tũmaheaga o mũthenya 100 mwanake ũcio akahota kuona kanyamũ agetungata thĩinĩ wa mbeca 100 100 rĩgathiĩ he mũciari ũcio anengerwo ona akagĩa na gĩkeno ona hinya wa kũhota gũtara mwana wake na ino masomo nĩ wa kwĩ ciana citũ basarĩ thĩinĩ wa public day schools harĩa ciana 10 cia mbere iheagwo basarĩ ikareherwo o tamu ciana icio rĩrĩa twamarĩhĩra gĩthomo kĩu ũrĩa umĩte mũciĩ wĩna thĩna nĩ ona rwendo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Inooro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inooro mũciĩ wa Tũginotana.
Tũgũtirihĩra kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa anyitĩte mĩngũrani marenda mũrimũ wa meciria wanĩrĩrwo ta thĩna kana kĩng'ũki gĩa kĩbũrũri. Gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ gĩa Public Eye Kenya nĩkĩo kĩheanĩte ũhoro ũyũ gĩkiuga kaunti irahinga 19 nĩciandĩkithĩtie namba nene ya arwaru a mũrimũ wa meciria. Kũringana na atongoria gĩkundi kĩu, kaunti nyingĩ bũrũri-inĩ itirĩ thibitarĩ kana kũndũ arwaru a mũrimũ ũyũ mangĩtangĩkĩrwo. Simon Ngure nake arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ndagĩtarĩ Michael Munene ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ gĩa Public Eye Kenya augĩte ndari ciao cironania he bata mũingĩ gũthiaga gũthũrimwo meciria mahinda kwa mahinda, amwe aingĩ marekora makĩgera ngero rĩrĩa mũrimũ wa meciria wehĩrĩria. Kũringana na ũtuĩria ũrĩa twĩkĩte thĩinĩ wa community handũ hothe tũkoragwo thĩinĩ wa Kenya, kũronania atĩ thĩna wa mũrimũ wa meciria mental health kana mental illness nĩ mũnene mũno ona gũkĩra physical illness. Augĩte mũrimũ wa meciria ũthiĩte na mbere kũgũmĩra namba nene ya Kenya, amwe matarĩ na ũmenyo ũndũ ũrĩa ũcangagĩra thĩna ũcio gũthegea nginyagia amwe makĩruta muoyo na arĩa angĩ magekora gĩterenge-inĩ kĩa ũgeri ngero. Na gwa kahinda gaka ũingĩhĩte mũno na nĩkĩo tũraigua kũrakorwo na ngero nyingĩ, andũ kwĩyũraga, no andũ tondũ tũramajaji na ithuĩ tũramatuĩra matua nĩ andũ arĩa matarĩ na thĩna tũkamoya rĩo gũtarĩ. Tabitha Njoki ũrĩa nĩ ũmwe wanahutio nĩ mũrimũ ũyũ atarĩirie atĩ thĩna ũcio wamũgũmĩire mwaka wa 2024 na agĩkora akĩenda kũgera ciana ciake ngero, ĩndĩ andũ a wendi mwega kũhĩtũkĩra gĩkundi gĩa Public Eye Kenya makĩmũguthũkia thibitarĩ nĩguo arigitwo. July 2024 nĩ ndokĩrire o wega, no meciria makwa nĩ makinyire handũ magĩkinya mũico makĩbas na kĩoya banga njũrage ciana ciakwa. By then ndarĩ nginya na kana ka 5 months. Nĩ basi mageririe ũrĩa ingĩhingũra mũrango kũringana na ũrĩa mandaragĩria ngĩrega. Hau kabere nĩ ndakoretwo ndacenjia maũndũ marĩa ndendete, no andũ makona nĩ gwĩtua ndĩretua. Ndahoya ũteithio kũrĩ andũ makona ndĩ attention seeker. Ũkora nginya Facebook mũndũ akandĩka nĩ kwĩyũraga, comment iria ũragerera hau thĩ eragwo rest in peace, wetereire kĩ? Mũndũ ũcio okĩte gwetha ũteithio mũmũcokie muoyo. Kũringana na gĩkundi kĩa Public Eye Kenya, njĩra ĩmwe ya kũhukia mũrimũ wa meciria nĩ gũtigĩrĩra kaunti ciothe cirĩ na handũ ona kana thibitarĩ wa gũtangĩkĩra arwaru arĩa mahutĩtio nĩ mũrimũ ũcio. Amwe aingĩ mohaga thabarĩ ndaya gũcaria ũrigiti, ũrĩa ningĩ amwe maremagwo gwĩtiria ngarama nene ya ũrigiti. Rĩu okorwo nĩ tuge ta Kinyago, hatirĩ handũ mũndũ mũrwaru meciria angĩtwarwo erwo arathondekwo mũrimũ wa meciria. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Turende no rĩuke twarĩrĩrie mathĩna maitũ marĩa twĩnamo. Mũikari wa gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Gĩcũgũ edition. Nĩ tũrakaribisha Inoro mũno gũkĩa mũtugo tondũ Inoro nĩ mũciĩ gũtugina ũtarana rĩthikagĩria mathĩna ma andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa mũgwanja nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels Kĩamũtũgũ Catholic Parish. Thĩna arĩa tũkoretwo namo, ũndũ wa mbere nĩ bara. President no okire agĩtwĩra kũrĩba mathirĩ ma kawa. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa makandamia kũbĩndĩ maumaga 150 rĩu maragũrwa 30 ona matiragũrwa. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na atongoria thure onjoria anyiti itemi honge-inĩ ngũrani o hamwe na mũingĩ. Mũndũ tani atĩ ingĩ tũkũgĩra stoko bandũ ndĩbagua ndambu nĩ ũndũ wa barabara marima. Avocado itiragũrwa, avocado nyingĩ ora nĩ ngite irarĩa, makandamia matiragũrwo. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro mũhĩa wa Maina, Jeff Muga wa Waithira na Johnson Mũrĩithi. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels Kĩamũtũgũ Catholic Parish mwena wa Gĩcũgũ. Niĩ nĩ ndakaribisha Inoro gũkũ Kĩamũtũgũ nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ mothe arĩa maratũbinyĩrĩria. Atongoria nĩ tũrenda namo magoka nĩgetha mahote gũtũcokeria ciũria. Inoro FM nĩ manĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ thaa rĩa kũrikĩria kanderere ko kandirera kandogamia we
wega na igoro nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa ĩrarĩ wakwa ingĩkĩra werũ-inĩ. Nĩ kũrikĩria ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Hebu nieleze kwa sauti ya upole Inoro. Miaka 23 ti thikũ igĩrĩ ũkoretwo ũkĩarĩria andũ na matinogio nĩwe. Ũguo nĩguo ceceni ya Inoro FM tũkoretwo tũgĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 23 kũgerera tabarĩra citũ ngũrani. Twage kũhutia ngoro na meciria na njĩra ya gũkũhĩgia, gũgũcanjamũra ona gũkwegeka ũgaikara wĩ mũkenu. Tũkoretwo twĩ mũruna waku wa hakuhĩ na nĩkĩo twĩtaga ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ona rĩrĩa kĩũndũ gitũ kĩna kĩndũ tũgũtambũrũkagĩria guoko nĩguo onawe ũkenanĩre na ithuĩ, na nĩkĩo twĩtaga mũciĩ wa Tugi na Otana. Mũciĩ wa Tugi na Otana. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirio memerekia witũ. Tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki ũyũ wa mwanya ũthiĩ na mbere gwakana na ndũhore. Ningĩ ngatho ingĩ ikinyĩre aramati a ceceni ya Inoro FM nĩ ũramati wao wa mwanya, na ningĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkagĩra ũmemerekia witũ ũkawĩiyũkia na gĩtĩo. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inoro FM hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Inoro FM at 23. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Muregakirwo ndarega-gakĩhetwo ndũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twĩna buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249,000 cash, kana ũrĩhe 50,000 deposit, balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ ciĩ kilomita 1 kuma Ramini hakuhĩ na beach thaka cia Cheshire na Mambrui Sand Dunes, na title ciĩ tayari. We kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ, nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu, ndũkauge Malindi yagairwo nĩ toro. Kong'oria thimũ nayo 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Ewa togori irie Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro FM tunyitanĩire na Vicar Reverend Peter Kimemia na LCCACK St Paul's Kĩrĩma Parish nĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka 23 ya ũmemerekia mũkinyanĩru na kwamũrwo gwa kanitha ũyũ. Nĩ kiumia tarĩki 2 mweri wa kanana kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kũrĩa Karate na Ivasha. Igongona rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ rĩkahumbwo riri nĩ amemerekia Inoro FM hamwe na ũtongoria wa kanitha ũgĩtongorio nĩ Bishop Right Reverend Anthony Mambo wa ACK Diocese ya Naikuru. Ũkai tũnyitanĩre tũrathimwo hamwe na tuge Ngai ithe witũ nĩ ekĩte wega. Ceceni hakuhĩ nawe nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ
wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Na nĩguo kũrĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni karibu sana. Ũkĩrĩ mwega, wĩ mwega, kwerwo atĩa? Niĩ ndĩ mwega, ndirĩ na kaũru, mwathani arogocwo, akahonokia, akamenyerera, akangitĩra, na karibu sana nĩgetha tũingĩre kanitha-inĩ wa kũrikĩria, tũmanĩrĩrie, twĩkĩrane hinya. Ona nĩ mweri wa mũgwanja tũrathiĩ na mbere na tũkiugagĩra ũhoro na tũkĩokaga maũndũ mega marĩ mbere na tũgĩcokagia ngatho nĩ kũrĩa Ngai atũrutĩte na kũrĩa gũtũtwara. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũka na nĩgetha tũtwarane wega ikinya gwa ikinya, ona twĩhoke Ngai na tũmũrekererie maũndũ maitũ. Ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, ona SMS nĩ 22989, kũrĩa kwa X nĩ @Inoro Keikana, mũturu wa mũirũ, kũrĩa kwa Facebook nĩ page ya Inoro FM nĩ andungata ya Ngai, mũturu wa mũirũ, blessed and favored, na me diaspora, ona silent listener, harĩa hothe ũrĩ ũka na nĩgetha nginya ona kũrĩa kwa YouTube twĩre mwathani nĩ wega, nĩ tondũ nĩ atwendete. Nĩ Jumaine ya mũthia ya mweri wa mũgwanja, nĩ mweri 28, koguo no thikũ ithatũ twatigaria mweri wa mũgwanja ũkue tumefinish kumaro, tũingĩre mweri wa 8. Ĩni na Ngai nĩ akoretwo mwokeku, tũgagĩthiĩ na mbere na kũnyita ũgeni arutwo othe magĩthiĩ na mbere na kũhinga thukuru. Ngai amamenyerere, marĩkĩrĩrie wega tamu ĩno na mahetha cia rũgendo, na nĩ twaregana na mĩtino na maũndũ marĩa mangĩ moru makoraga arutwo, na Ngai amagitĩre ona ĩrĩa megũkorwo holidays mweri wa 8. Ngai akorwo hamwe nao, ona aciari meke maũndũ mega na amahe mabataro ma ciana ciao. Na nĩ atĩ no tũrathiĩ na mbere na kũrora maũndũ marĩa tũbatiĩ kwĩhaũra, maũndũ marĩa tũbatiĩ gũtigana namo mũtũrĩre-inĩ, maũndũ marĩa tũbatiĩ kũrĩkania namo mweri ũyũ wa mũgwanja ũgĩthira, maũndũ macio mathiranĩre na mweri wa mũgwanja na matikanaiguĩke rĩngĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ. No ũndũ ũngĩ tũbatiĩ kwĩhaũra mweri ũyũ wa mũgwanja nĩ kũreka marĩa mahĩtũkĩte mahĩtũke. Mũthũngũ oigaga let go of the past, mũthweri akoiga yario Peter C. Ndwere tugangea njayo. Mũgĩkũyũ nake marĩa mahĩtũkĩte nĩ mahĩtũku, na tũtingĩcokia maitho maitũ na thutha, na tũtingĩcoka na thutha atĩ twambie kũmarora, atĩ twambie kuga ira hiyo siku imeisha. Nĩ mathiru na nĩ mathaa 24 kana marĩa mothe mahĩtũkĩte, ona mĩeri ĩrĩa hĩtũkĩte ya mwaka ũyũ ĩyo nĩ mĩthiru, tũtikameririkana rĩngĩ. Nĩ atĩ rĩu nĩ tũrongorerie maũndũ marĩa me mbere itũ. Na Paulo akĩandĩkĩra Filipi thĩinĩ wa Filipi 3 mũhari wa 13 ameraga, ariĩ ithe witũ ndikwĩona ta ndĩkĩtie kũnyita, no ũndũ ũrĩa njĩkaga no ũmwe, atĩrĩ nĩ ndiganĩirwo nĩ maũndũ marĩa ndigĩte na thutha, ngatambũrũka nyite maũndũ marĩa marĩ mbere yakwa. Nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku, mathĩna, mĩnyamaro, ruo, mĩrimũ, wagi, kũhatĩrĩrĩka, kũhinyĩrĩrio. Na aroiga atĩrĩrĩ, ariganagĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku, anyite marĩa me mbere. Nĩ ta mũndũ ũrateng'era, ta kwĩna mahenya ma Commonwealth, ateng'eri magĩteng'era, ũngĩtuĩka we wĩra waku wĩ ihenya-inĩ, we no gũtinda ũkĩrora na thutha, arĩa ũtigĩte arĩa mũgũteng'eraga nao hamwe, ũgathiĩ hanini ũkehũgũra, no ũrĩhĩtũkwo. Ndũkũrĩkia wĩ namba ĩmwe, ndũkũrĩkĩrĩria, ona ndũrĩ mendo kuona, ndũrĩ kĩheo kuona, nĩ tondũ wa gũthiĩ ũkĩhũgũraga, nĩ tondũ wa gũthiĩ nĩ ũgatema ihenya, nĩ ũkoimeria mahiga ũgũthiĩ ũtekwĩhũgũra. Acio me thutha reke mokage, we ũgathonga mbere. Ona mũtũrĩre noguo wendaga, ũkĩgĩthiĩ ũgaikara hanini ũkehũgũra na thutha, ũkaririkana angakĩ maũndũ ndekirwo, maũndũ mahanĩkire, maũndũ ndekire, angakũrathiĩ, angakũhana. Ndũngĩrĩkĩrĩria wega, nĩ tondũ kũrĩ maũndũ marĩ gũkunũkaga, kwĩ hĩndĩ ũrĩ hahũkaga no kahenũkwo, waririkana handũ hau atĩ kũrĩ maũndũ twĩkaga magatuĩka thireti mĩtũrĩre-inĩ itũ, ũgatũra wahũkaga na kwĩriraga mũno, mũico-inĩ ũkaya kwĩmena, waigua thimũ yahũrwo ũkahahũka mũno, waririkana handũ hau handũ harĩa. Ũguo nĩguo tũrendwo nĩ mwathani mweri ũyũ wa mũgwanja tũkĩũrĩkia, tũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũkĩte. Na nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere nĩ atĩ macio mahĩtũkĩte nĩ mahĩtũku, nĩ atĩ tiga kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkire, rongoreria maũndũ marĩa me njĩra. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tiga kwĩhũgũra, tiga gũtithia wenda gũtoria na gũtobora, nĩ kumagara.
ira mwathani atiriri maria mahetũkĩte nĩ mahetũkire hei na rĩngĩ ngĩaũkinyanĩria maũndũ ũrĩa marenda hei mwathani ndongoria ona no ine mũhonokia tondũ nĩ ũnyendete nĩ ngwenda ũgwate guoko gwakwa ndiũĩ njĩra na ndirĩ na hinya ndingĩhota gũthiĩ ndĩ nyiki na nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre koguo tigana na macio mahetũkĩte we umagara ũthonge ũthiĩ na mbere ũtambũrũke ũnyite maũndũ marĩa me mbere yaku ũhote gũtoria na gũtobora ona no tũine ta Shega Wawiri nĩ gũthiĩ thiĩte ni kuenda ni mendanga wa Korino haleluya Thagio Shega Wawiri nĩ gũthiĩ thiĩte nginyũkithĩtio nĩ roho nĩ ngũthiĩ asanti sana ni tũthonge mbere tũtigane na marĩa mahĩtũkĩte
nĩ tondũ marĩa mahĩtũkĩte nĩ mahĩtũkire na hatirĩ gũcoka na thutha, nĩ gũthiĩ kana tiguo na manatitherũ rĩa wa kĩrũrĩ ona mũndũ gwĩtwo Elijah Ngarĩ thengio mũno makĩria no kanjĩra your sister Elizabeth Wanjiru aikare mĩtambo-inĩ, Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe ona Gĩtaũ wa Tarubo thengio mũno na Nduati wa Kĩnjabi Danu wa Wandu ngeithanĩrie Shamata ona Mũnja Mwangi Macembe thengio mũno na Maria wa Kahungura kana cũcũ wa John Eope Kiwerũ Mũrwaki ageithĩke mũno makĩria. John wa Kaedmeni thengio mũno, tũgĩthiĩ na mbere na gũthonga, tũgĩthiĩ na mbere na kumagana, tũtongoretio nĩ roho na hinya wa Ngai. Mĩrĩthuo Evelyn Gĩthua, Mustafa Ngarari Ganduka-inĩ, Savenathi Panea, Samuel Kagiri Njenga ona wa Mũtonya geithania kũrĩa gũgwĩtwo Praza Sandi sana ona cũcũ wa Rũhiũ the way from Boston ona Caro wa Nyaribo Samuel Maina Mataiga. Asante sana, God bless you and do you good. Tũgĩtwarana ona team president Beverly Kimothoro FTN washa gwĩkĩia Anita Gal John Mĩrĩ Waithera Mwangi Gerard Maishi thengio asanti sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra Mwathani nĩma nĩ agĩrĩire, nĩma nĩ mwĩhokeku, nĩma nĩ mũtugi, nĩma nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ tha maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Tũmwĩhoke na tũmwĩtĩkie na tũmwĩrekererie nake nĩ egũtũkĩra na tũrũmbũiye gatagatĩ-inĩ ka iũkanio, gatagatĩ-inĩ ka mĩnyamaro na mathĩna. Ngai no okaga, Ngai nĩ okaga na agatũteithia, Ngai nĩ okaga na agatũrũĩrĩra, Ngai nĩ okaga na agatũhotanĩra, Ngai nĩ okaga na agatũhotithia ona tũtorie kana tiguo Margaret Kĩguro kaja ngũanĩre pore gwĩ famĩlĩ ya Wakairũ nĩ gũtigwo nĩ ũmwe wao kũrĩa kawaida. Pore sana. Mustafa nĩ ndakuona ageithania Ngarari Ganduka-inĩ ona ti wa Esther ũraiga Dakas uko Dakas umekuwa. Asanti sana kwagĩra mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka na gwĩtĩkia Mwathani na kwĩrekereria Mwathani na kwĩra Ngai atũririkane na atũiguĩre tha na atuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ tha, nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ hinya, nĩ tondũ Ngai nĩ mwega, nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku, nĩ mũtugi na nĩ arũmbũyagia andũ ake na nĩ arũmbũyagia na akamahotanĩra na akamaneana na kũrĩ we, tondũ rĩu oka nĩ ahotanagĩra andũ ake. Ningĩ no mũhaka mweri wa mũgwanja tũkĩũrĩkia wĩkĩrĩre mahoya. You end July with prayers. Ũhoe Ngai, ũmwĩre Mwathani o ta ũrĩa Paũlũ andĩkĩire Thesalonike marũa ma mbere mũrango wa 5 mũhari wa 17 maandĩko moigaga pray continually, hoyai mũtegũtigithĩria, obeni bila kukoma. Hatarĩ gwĩkĩra gatithio nĩ ũthiĩ na mbere na kũhoya brother, ndũkinyĩte ndũkinyanĩire, maũndũ ti mega ũrĩa ũratanyaga, mũtũrĩre wĩna moritũ, mogwati nĩ maingĩ, ndũngĩthiĩ wĩ wiki. Nĩ ũkoretwo wĩ mũrwaru, Ngai ũrĩa onanagia kũhonie. Nĩ gũkoretwo na moritũ maingĩ mũno makĩria. Nĩ harĩ mũtumia wĩho atindĩkĩtwo nĩ mũtũrĩre mũno na mathĩna maingĩ, ona akarĩaga thĩna mũnene mũno makĩria. No akĩmenya thiri nĩ kũhoya, thiri nĩ gũthaitha Ngai, thiri nĩ gũkaĩra Ngai, thiri nĩ kũhoyaga maingĩ mũno makĩria. Na ona akorwo mũtũrĩre wake ndwacenjirio rĩmwe gatagatĩ-inĩ ga kũhoya na gatagatĩ-inĩ ga gũthaitha Ngai na gũkaĩra Ngai, mũthenya ũmwe Ngai nĩ amũkĩire na akĩmũcenjeria mũtũrĩre, agĩkĩra rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gake. Ndoka gũkwĩra nĩ kũrĩ hinya wa mahoya. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, maũndũ maku mothe manengere Mwathani. Ĩra Mwathani niĩ ndihota, Mwathani ndeithia. Manengere Mwathani, nengera Mwathani ũkĩgerera mahoya famĩlĩ yaku, wĩra waku, ũtungata waku, ng'endo ciaku, ciana citũ tondũ yahinga mathukuru, maũndũ maitũ mothe marekererie Mwathani. Tigana na mĩrigo brother na sister, nĩ ũkũnoga, nĩ gũkũnogia mũno makĩria. Nĩ atĩrĩrĩ, mĩtwarĩre Mwathani, mĩnengere Mwathani kũgerera mahoya. Nengera Mwathani, mwĩre Mwathani rĩu niĩ ndoka gũkũrehera mathĩna maya, nũmbũĩria ona mweri wenana tũneane moko-inĩ ma Mwathani, maũndũ maitũ mathiĩ wega na Mwathani athiĩ na ithuĩ wega na atwarane na ithuĩ na atũtware wega. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio kũritũhĩire? Hoya ũtegũtigithĩria, hoya ũgĩthaitha Ngai. Ĩra Mwathani atĩ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwaria na Ngai, na tondũ rĩ igũrũ na nduonagwo nĩ andũ, nĩ ndagũkaĩra na wethikĩrĩria, tondũ ndwandeire thĩ no na mahĩtia. Na weka ũguo Ngai nĩ egũka, Ngai nĩ egũkũhotania, Ngai nĩ egũgũtoranĩria, Ngai nĩ egũgwĩkĩra. Mathayo 11 mũhari wa 28 ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ, nĩ Mwathani Jesũ ũratwĩra, na ithuĩ nĩ egũtũhurũkia. Ona haha Shiko Harris, njaũra icoki rĩrĩ nĩ rĩranogia.
yeni na njĩra ya mahoya. Makagirithio ndwona ikikaya gutiri ukijigua tire kindu nie ndirona no nduma theri Ngai wotheri ndakuhoya njakanirio theri taura icokire nĩrĩranogia Ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro Bushi watu binotana moyo wako hetana wanangwa nimeruthi wenu-inĩ ndire ndona ya kumbukira tumeria miruthi tunua na rigoro ekene tondu nikuo ithima cia muoyo wakwa ciumaga taura icokire nĩrĩranogia taura mĩrigo ciande Mwathani ugatuhitha ona ngikona uhuru mbere tukirikio na mweri wa mugwanja tuingire wenana. Mwathani utuhithe haria uru ucio tangitukora, utuhithe haria maundu macio moru matangitukinyira, utuhithe haria
korwo tugithinekana mwathani ni twaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu. Sandi sana na George Ganda mwana kejera kazi yake wale ademugeithia ari kuria garajo mundu gwitwo Joseph Wairia hawa Adamu athegio rathimwo ni mwathani mamwakini ndakuona kamagoro ajira kwina thayo ne yune wa minyogoro athegio muno makirio na mburu matigaria. Asante sana tugithie na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani na kumwirekereria maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ona ndimiro wa magumu thegio muno makirio na Steve Tachi Muigai. Asante sana tugithie na mbere na kwira mwathani aturirikane atuiguire tha atumenyerere atutongorie aturubuye maundu-ini mari mothe atutongorie ikiro-ini ciothe na ikarage na ithwe arokuririkana aradirikana aroturirikana ithuothe tumwihoke na tumwendera tumwirekererie nake aturuire bara citu ciothe na magerio ni tondu ni wa kwihokwo. Njuguna wa waziri wa kuria Kenya ona Job Sumugai thekio muno makiria ona John Kanga ni ndakuona tugithie na mbere na kanitha uyu wa kurikiria miaraho ya umuthe ni na ninge twofuana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro na ni honokete. Jesu ni mwathani, Jesu ni amenyereire, Jesu ni mwihokeku, Jesu ni aritha na ni ahotaga. Udungi wa gatatu wa kurekereria mweri uyu wa mugwanja thie na mbere na kurekereria mweri wa mugwanja na gukuhiriria Ngai kuria muri kwa Ngai goikara kwa Ngai okuhiriria Ngai muno makiria ni tondu twamukuhiriria nake ni atukuhagiriria. Ugithoma marua ma Jakubu murango wa 4 muhari wa 8 yuga kuhiriria Ngai nake ni kumukuhiriria inyue. Part A ni gukuhiriria Ngai ni guikara kwa Ngai ni gutura kwa Ngai ni gutura twihokete Ngai ni gutura hau hakuhi na Ngai tumwirekagiriria tumwineaga twendaga kumenya ndeto ciake. Ni tondu hari muthuri wiho ahingurire wira na wira wake no amuikaragira muno wari wira muingi wari busy ahingura nginya muthenya wa kiumia na agikinya handu agikora hena tundu tutarathie wega ona ena indo ciothe ona ena maundu mothe akigua kirigarigwo na kiririkanio atiriri ati ungiguneka naki ona thinu ingituika yaku no korwo ni muoyo wa tene na tene. Inyota mai ta nyota no nyota wambia na ithaka no nyota ona wa tongandu inyotoka ona thinu ingituika yaku. Na muthuri wa ikinya handu akiuga muthenya wa hindira kwina muthenya wa guthie kanitha ndaritiraga kwage ngwataniro akiuga ndaritiraga na maundu make magithie na mbere wega akigua na yorereirwo muturire-ini akigua na acokererwo ni thayo reumanaga na kwi Ngai akigua muturire wake ni wagaruruka ona ndoka gukwariria ona ndoka gukuririkania ona we ndoka gukwira tutirarega muroiga ati ni mwatigire kanitha no ti Ngai no ndoka gukwira atiriri kuhiriria Ngai nake ni agukukuhiriria ndoka gukwira ukuhiririe Ngai muno coka nyumba-ini ya Ngai thiaga ngwataniro-ini no ukuhiriria Ngai no ndu wa mbere gucokereria mutugo wa kuhoyaga kaingi. Undu wa keri ni guthomaga maandiko. Undu wa gatatu ni kugwatanagira na aria makorwo magomanite ni undu wa ritwa ria mwathani ukanyitanirira nao nake Ngai agoka. Muru na mwari wa ithe witu cokererai Jehova nake ni akumucokera. Kuhiriria Ngai nake ni akumukuhiriria. Tumukumia Yesu Kristo na mirengo yuri ni wa kivene ndakuona iro rwa John uria mubatithania rwa Archangel Squire thondeka iking'aratua Tidanio igaga thondeka iking'aratua kiurongaria njira ciake emugambo wa mundu kwanirira weru-ini ukoiga wirire itondu wothamaki wa iguru wenjerekagia karia ngigi wenjerekagia taeri njaru ngaria ni njira ciake emugambo wa mundu kwanirira weru-ini ukoiga wirire itondu wothamaki wa iguru niwe urerwo muru noyu wakwa niwe urerwo thondeke ngororo ngaria ni njira ciake emugambo wa mundu kwanirira weru-ini ukoiga
werire itondu wothamaki wa iguru na wahunjerio riongi agarure mithiire yake rungaria ni njira ciake mugambo wa mundu kwanirira werũ-inĩ ũkoiga werire itondu wothamaki wa iguru rungaria ni njira ciake mwathani ũtheri waku marĩrĩa rĩothe maikarĩte nduma-inĩ mone meya mao na macoke makũherere kũrĩa kwogomu kũrũngario matũrage matukũ mothe meatheru na meathingu mbere yaku njĩra-inĩ ya thayũ rũngĩrĩrie magũrũ mao maya nĩ mahoya niĩ hoyaga rekei twĩcuke ngoro-inĩ tũmenye ũrĩa tũmũhĩtĩirie na thutha tũcoke twĩrire na twĩtĩkie injiri yake na ithuĩ tũngĩrega ũguo tũtuĩke ta njagatha ĩrĩa ĩkoragwo ĩtarĩ nyama-inĩ kana rũũa-inĩ ngamũkunda njoke ndĩmũtuĩre ndĩmũrĩre ngumo ya Mwathani yanathiĩ mũno yanathiũrũrũka thĩ ĩno mwĩre andũ othe maingĩre kanitha ngumo ya Mwathani yanathiĩ mũno yanathiũrũrũka thĩ ĩno mwĩre andũ othe maingĩre kanitha ngumo ya Mwathani yanathiĩ mũno yanathiũrũrũka thĩ ĩno mwĩre andũ othe maingĩre kanitha ngumo ya Mwathani yanathiĩ mũno yanathiũrũrũka thĩ ĩno mwĩre andũ othe maingĩre kanitha mawĩra-inĩ yanathiĩ mũno yanathiũrũrũka thĩ ĩno mwĩre andũ othe maingĩre kanitha na mĩciĩ-inĩ yanathiĩ mũno yanathiũrũrũka thĩ ĩno mwĩre andũ othe maingĩre kanitha gĩthomo-inĩ yanathiĩ mũno yanathiũrũrũka thĩ ĩno mwĩre andũ othe maingĩre kanitha ngumo ya Mwathani yanathiĩ mũno yanathiũrũrũka thĩ ĩno mwĩre andũ othe maingĩre kanitha ngumo ya Mwathani yanathiĩ mũno yanathiũrũrũka thĩ ĩno mwĩre andũ othe maingĩre kanitha ngumo ya Mwathani yanathiĩ mũno yanathiũrũrũka thĩ ĩno mwĩre andũ othe maingĩre kanitha ngumo ya Mwathani yanathiĩ mũno yanathiũrũrũka thĩ ĩno mwĩre andũ othe maingĩre kanitha ngumo ya Mwathani yanathiũrũrũka mũno mwĩre andũ othe maingĩre kanitha gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ nĩ wotugi notana mũkristo original wa kũrĩa Subukia thengio Karoki mũcobu wa Gathambi thengio mũno ona Nduro wa Njogu thengio mũno na arĩa kĩothe harĩa hothe ũrĩ Mwathani arogathwo rekei tũhoe nĩ tũgũgũtĩa Mwathani nĩ tũkwambararia nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ gũtũkinyanĩria na gũtũhe mweke ũtũhere na tumbũre mehia maitũ nĩ watwarĩria na njĩra nene watũririkania tũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku tũtambũrũke twĩgwatĩra marĩa tũigĩire mbere Ngai mwega na Ngai mũtugi na wĩtha na wĩhinya
urotũrogocagwo ũrotũrambaragia gacoka atwĩra tũrĩkĩrĩrie mweri wa mũgwanja na mahoya ona mũno makĩria tũgũkuhĩrĩria mũno makĩria nawe nĩ ũgũtũkuhĩrĩria Mwathani kũrotwĩka guo mĩtũrĩre-inĩ itũ rĩu Mwathani mweri ũrathira wa mũgwanja tũingĩre we na tweneana na kũrĩ we ithuĩ na twĩtainwo nao Mwathani tũmenyerere gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba na ũikaro arutwo maririkane makĩiga mathukuru no monekanire ng'endo-inĩ ciao arutani aciari na arerio monekanire Mwathani ona ũturĩrie mbura nĩgetha magetha moneke Ngai tũtongorie tũrũĩrĩre tũhatũre tũnyamarũre honia arĩa arwaru ũmĩrĩria mena kĩana maithori thondeka kũrĩa njĩra gũtarĩ mawĩra magĩre biacara ciagĩre Mwathani tũkĩre tũteithie Mwathani twĩgomanie mũtũrĩre ũyũ ũtũtongie ngoro mwĩrĩ na meciria na mĩhuko na nĩgetha twĩgomanie mũtũrĩre ũyũ Ngai mũigua na mũtugi tũnyite na guoko gwaku kwĩ hinya ririkana andũ aku othe arĩa matahonokete mahonokie na mahonokete matũrie kĩonoko kanitha waku na ndungata ciaku iririkane Mwathani tũgwetereire we nĩ wokũrũa mbara citũ we nĩ wogũtũrũmbũiya Mwathani Ngai tweneana na kũrĩa twaneana maũndũ maitũ mothe na kũrĩ we na nĩgetha ũmarũmbũiye twaria thakame ya gatũ Roho waku mũtheru agĩe hamwe na ithuĩ tũrathime ona nĩ thengio nĩ hinoro mĩaka 23 na kuongerera ĩngĩ mĩingĩ rĩtwa rĩa kũrĩrogoca othe makũraine na inoro ũmaririkane na ndungata yaku na nyũmba yakwa tũgũbataire harĩ macio twahoya na marĩa tũtanahoya tũroiguĩka tũrwetĩkwo tũrohingĩrio tũronekanĩrwo tũrorũmbũiyo tũronyamarũrwo tũhotanĩrwo tũtirwo gĩthithi gĩaku gĩatha nĩwe ũtũme tũgĩe na thayũ ona ũtũrathime ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru ũgaĩmenio rĩ harĩa hothe ũrĩ mwarimũ Njago nĩ ũrĩ Kagira Kandara thengio na ndagĩtarĩ Kamau Araneti na arĩa angĩ othe tuge atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa tũrenda rĩ nĩwe ũyũ wa gũtũrĩkĩrĩria wega mweri wa mũgwanja na tũingĩre wenana na ũhotani wetagwo Sara Wambui Kemunyi rwĩmbo rwĩtagwo Ngai ũrĩa tũrenda teiria inene rĩa kuonire Eni na rĩu we Ngai we nĩwe tũkwenda ũtũteithie ũtũrũmbũiye tũteithie kũrĩkĩrĩria wega mweri wa mũgwanja na tũingĩre mweri wenana na ũhotani
arware na rithe witu inyuĩ mwenda Ngai ndamuneana moko-inĩ ma Ngai ati amumenyerere atwane na inyuĩ thikũ icio ciatigara nini tũrĩkie mweri wa 7 na tũingĩre mweri wa 8 arorora maũndũ manyu na thĩna wanyu amũteithagia amũhotanagĩre amũhonagie amũmagĩrĩria mwĩkĩrage hinya na amũthondekagĩre njĩra kũrĩa gũtarĩ na arũmbũyanagia na maũndũ manyu mothe rĩu naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtarĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũmenye mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikare nawe kĩgĩe nawe gĩtũranie nawe kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya wĩ wĩra-inĩ wĩ mũciĩ wĩ rũgendo-inĩ tũkĩrĩkia mweri wa 7 tũkĩingĩra wa 8 na mũtũrĩre-inĩ waku hothe rĩu o nginya tene na tene amen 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 na ndaikena nĩ gũikarania nawe ũrathimwo nĩ mwathani njetagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom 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 na ũhoro wa Nakinyau nĩ atĩ ikĩhanda thaa 8 Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka atũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na nĩgetha arĩkania namo Jomo wa Nyathira nĩ egũka nĩ ũndũ wa tabarĩra ya kũihũria good afternoon Inoro FM tunyitanĩire na Vicar Reverend Peter Kimemia na LCCACK St Paul's Kirima Parish nĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka 23 ya ũmemerekia mũkinyanĩru na kwamũrwo gwa kanitha ũyũ nĩ kiumia tarĩki 2 mweri wa 8 kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kũrĩa Karate na Ivasha igongona rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ rĩkahumbwo riri nĩ amemerekia Inoro FM hamwe na ũtongoria wa kanitha ũgĩtongorio nĩ Bishop Right Reverend Anthony Mambo wa ACK Diocese ya Naikuru ũkai tũnyitanĩre tũrathimwo hamwe na tuge Ngai Ithe witũ nĩ ekĩte wega Inoro shesheni hakuhĩ nawe mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro shesheni hakuhĩ nawe Onoro nĩ Inoro ũhĩge shesheni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro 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 FM Inoro mĩaraho thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo
aciari aria morirwo ni mbeca ciao kuhitukira mubango wa maigirira wa mathomo mabũrũri-inĩ ma Finland na Canada ni mathingatĩ kana ni mathaganĩtie mũrũrũngano kuria mũciĩ-inĩ wa Eldoret wa Sinigisho. Aciari acio makanĩtwo ni marakara thutha wa igoti gũthengeria senator wa kaunti ya Jackson Mandago cira marĩ hamwe na maabitha thitango cia ngukumio. Rungu rwa mũbango ũcio aciari morirwo nĩ ciringi bilioni 1.1 rĩu makĩenda thirikari ya bũrũri kũmateithia kuona kĩhoto kĩao ta ũrĩa Salome Mũrũgi aratũmenyithia. Aciari na arutwo acio aria marauga ni morirwo ni mbeca nyingi na aria marũrũnganire nginya ofici-inĩ cia thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu oro hamwe na iria cia kũhũrana na ungumania rũhonge rwa Eldoret na aria marauga ati ni makoretwo makĩhera kwa ihinda rĩa mĩaka 4 kuma rĩrĩa marĩhire mbeca ciao kũrĩ thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu na makauga rĩu marenda macokerio mbeca icio. Mimi mtoto yangu alikuwa aende Finland Gradient University na nililipa 1.2 million. So mpaka leo niko na mtoto nyumbani, mimi mwenyewe nahangaika na sina chochote ya kushughulikia hiyo mtoto. President mwenyewe alisema analijaza mdomo yake akasema tunashughulikia hiyo watoto, mpaka leo hatujashughulikiwa. Our parents here trusted them with our money. In fact, I paid 1.2 million and other money, but now they are coming here and telling us that you know your money was used to finance other students, that they are actually their friends, and in whose consent did they use this money? Ni magĩire kĩene rĩendekithia rĩa athuri a rũrĩrĩ rwa Akalenjin arĩa meyumĩrĩte makiuga nĩ marenda kũgĩa na mĩario nao nĩguo gũteithĩrĩria gũcaria kĩhonia igũrũ wa ndeto ĩyo, makiuga nĩ mararigwo marĩ kũ miaka 4 ĩrĩa makoretwo makĩhera. So ningependa kuambia wale wazee wa Kaburwa kwamba wamekuja ndio, lakini tuko na taswishi kwamba watafanya nini. Kwa kimila yetu ule mtu ambaye amekosewa ndio wazee wanaenda kwake, ndio waweze wamwambie tuliseni ndio tuweze kushughulikia. Lakini vile wazee walianza jana, walianza na kukuja kaunti, mtu ambaye ametuathiri. Kuona kwetu hatuoni kama hiyo itatupeleka vizuri. Nimehitete gũthiĩ na mbere kũrũrũngana nginya rĩrĩa magacokerio mbeca ciao. Inooro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrũgi. Tuthiĩ kũrĩa Mũrang'a kũrĩa aciari nĩ morĩtio kũramata ciana ciao na njĩra njega rĩrĩ ciambĩtie kũhinga mathukuru nĩ ũndũ wa rũtha rwa tamu ya kerĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kandara kũrĩa Mũrang'a. Anyiti itemi matabanĩte icora rĩa kũhinyĩrĩria aciari kũgĩa na cikaro na ciana ciao, mendekithĩtie ciana ithomithio mĩgendere mĩega na kwĩyamũrania na ciĩko cia ũhagũku wa mĩtugo. Joseph Wachira nĩ aratarĩria. Mahenya maya manini kana walk marĩa manjĩtie mwena wa Kamũrũgũ Kandara itafanĩtie ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi ngũrani kwanjia ũrũgamĩrĩri wa mathibitarĩ ma mũingĩ gũkũ Kandara, ũrũgamĩrĩri wa thirikari ya kaunti thĩinĩ wa sub-kaunti-inĩ ĩno na ikundi kĩũmbe Sambaza Smiles Bravers gĩgĩtongorio nĩ Wairimũ Mũgo. Wĩra ũrĩa mũnene tũkoragwo tũkĩruta nĩ kũthaitĩra ũrĩa ciana irarorwo, ũhoro wa andũ kwĩmenya, mwana nĩ aheo attention. Nĩ ciarĩtiga gũkorwo wĩ busy mũno, thikĩrĩria mwana waku, twĩna maũndũ mana, rũgo thikĩrĩrie mwana waku, arĩria mwana waku, menya arata a mwana waku. Tabitha Githĩnji akĩrũgamĩrĩra tungati ya mathibitarĩ sub-kaunti-inĩ ĩno ya Kandara. Ciana ciokaga nĩ ũndũ wa drug abuse, ciokaga nĩ ũndũ wa HIV, another STI infection, ciokaga nĩ ũndũ wa teenage pregnancy, ciokaga also nĩ ũndũ wa gũkorwo mena depression, stress iria imakoragĩra gũkũ. Na rĩrĩ ciana irahinga kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa rũtha rwa mweri wa kanana, anyiti itemi othe makĩhinyĩrĩrio kũgĩa na kanya na ciana ciao nĩguo kũmatungata. Gĩtũmi kĩrĩa ciana ici ciũkĩte nĩ tondũ aciari twathire mũno mĩhang'o-inĩ ya mbeca, reke tũgacirĩtaga ndagĩka 2-3 kana ndagĩka 15 at least o mũthenya nĩgetha ciana citũ tũkamarĩ. George Mũrĩgi, mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari ya kaunti ya Mũrang'a sub-kaunti-inĩ ĩno ya Kandara, tarĩria imwe cia tabarĩra iria thirikari ya kaunti ĩratabarĩra o itanyĩtwo kũguna mbeũ njĩthĩ na kũrehe hamwe aciari na ciana ciao. MYS Kandara anake acio tũmaheaga o mũthenya 400, mwanake ũcio akahota kuona kanyamũ agĩtungata thĩinĩ wa mbeca 400 igana rĩmwe rĩgathiĩ he mũciari ũcio anengerwo ona akagĩa na ikeno ona hinya wa kũhota gũtara mwana wake, na ino masomo
ni wa kwese wesitwo basari thĩinĩ wa public day schools harĩa ciana ikũmi cia mbere iheagwo basari ikarĩhĩrwo o tamu ciana icio rĩrĩa twamarĩhĩra gĩthomo kĩu ũrĩa umĩte mũciĩ wĩna thĩna nĩ ona rwendo handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Thaa kenda irahĩtũkia ndagĩka kana thaa inyanya irahĩtũkia ndagĩka ithathatũ nĩngũgũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa kenda njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Jomo. Yes brother. Hello. Kwana atia? Niĩ ndĩ na thayũ mũingĩ mũno makĩria. Nĩ twahĩkwo mũno. Niĩ ndinakena. Ona ndĩ mũkenu atĩrĩrĩ kabũgũ nĩ karathiĩ. Kabũgũ nĩ gũthiĩ gathiĩte. Gekere ũguo kathi kauge tuoherwo kanyamu. Nĩ tuoherwo kũu tũkũrĩa. Tutinaigua ta twĩka ũndũ. Nĩ twarĩa na ihenya nene mũno. Kabũgũ akia kĩmero hau. Atĩrĩrĩ Ng'ang'a. Uthi woherwo uge watuoherwo kanyamu. Kĩgũagĩrwo nĩ mũtĩ. Atĩ? Mũndũ utakĩrĩho atakĩgũagĩrwo. Na wetika na ndeto cia mĩtĩ we. Mĩtĩ ĩrokĩra haha. Mĩtĩ ĩrokĩra. Ũratũmwo nĩ athuri we ndeto cia mĩtĩ. Aca. Nĩ ũthikĩrĩria athuri marakwĩra. Athuri atatũ niĩ na Ng'ang'a na Kwatha. Wakĩra nginya Kwatha hau. Woherwo kanyamu. Tutinaiganĩra. Twarĩa na ihenya. Ũthiĩ wĩre anene atĩrĩrĩ. Athuri acio me studio rĩ. Ti anyotoku. Twathĩnjĩrwo mbũri twathĩnjĩrwo. Kũnyota kana kũhũna. Ciothe. Nginya kũhũna ona ko tutinahũra na njĩra njega. Kai atĩrĩrĩ. No amenya ndauma haha na ndeka cigana. Ĩkĩra rwĩmbo tũthiĩ. Ndingĩcoka ningĩ rĩngĩ we nĩ nguone kamera ngĩcoka. Nĩ twagũconoka. Thiĩ tuohithĩrie kanyamu. Tũkiumĩra haha thaa 10. Twarĩkia 10 rĩ. Reke nengere karwĩmbo kana ndehe. Nĩ tũgũka nĩ tũkũria karwĩmbo ndangĩkinya. We atĩ nengere u. Nengere karwĩmbo kana njũgũ kana ndehe. Ona tũtirakwĩhoka we nginya we mwenyewe nĩ twanja gũgwĩkĩrĩra nganja. Nĩ wĩigithie nyama. Tondũ we nĩ uge igwo hau. Igwo hau ti njũke nayo. Acha. Tondũ niĩ ndakiuma haha ndĩrathithiĩte. Ũrathiumĩrĩte. Rĩu nĩ ona ngwenda njoherwo thithiĩte na kogoka na korũcio. Bana. Nyamũ igwo hau kaunta-inĩ. Ũhoro wa mbacara kũneo indo ta icio na no amĩihũnagĩra mathinga-inĩ rĩ. Tondũ ndona Kwatha. Kwatha okorwo nĩ ekũrĩa recently no ngakarĩa Wednesday rĩu next week. Kwatha ũndũ Ameria. Rĩu no tũmayarĩ njiguaga. Atiga gĩcanjama kũrĩa. Kwatha ndona aneo rũbaru hau we. Anene mama. Athiĩ konĩruo. Mũkimo arĩ auma na. Anene mekũragia atĩrĩrĩ. Ĩndĩ ĩno ĩrarĩ ya Kwatha kana nĩ atĩa tondũ mũrĩre ũrĩa mũndũrũme ũcio arĩa naguo rĩ. Kwatha mũkimo ũkũrigagwo nĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Akĩneo gĩtoo kĩa mũkimo. Tuige mĩrango gũkũ ĩmĩhingũre. Tondũ reke ngwĩre. Ona mũkimo uma na kĩruru. Nĩkuoneka mwena ũyũ ũngĩ. Nĩ arĩa mũno. Twamuona mũkimo wategetũka. Rĩu nĩho twanja ũrĩa rĩngĩ nĩ mweri ũcio. Rĩu no tũmaĩ arĩkundaga. No tũmaĩ. No Jomo nĩ twahĩkwo mũno. Twahĩkwo tutinakena. Tinaiganĩra ndĩ birthday Inooro tutinakena. We are not happy. Nĩ tũracoka handũ hau. We are going to go back there. Tũrĩe wega. From 4 p.m. Tũtarĩ na mahenya. Until midnight. Until midday. I mean midnight. Good. Wewe karibu sana. Thank you. Soka tadi kule Naivasha rĩ. Bado tukaria o gĩthemba kĩrĩkũ. Ona nene merwo na bugu tore riboti ĩno. Menu ĩyo no ĩrekana Naivasha. Sadi. Kũrĩa Karate. Hĩndĩ ĩyo gũtigakorwo na ihenya. Rĩu nduwe nĩ mũthenya mũgima. Hatirĩ ũndũ ta. Hau nĩ hega. Sawa, kende mandĩkire ona nigetha ndikariganĩrwo. Kenya ndikariganĩrwo. Kĩndũ gĩa kũrĩa ndũngĩriganĩrwo hiũka we. Kĩndũ gĩa kũrĩa gatingĩriganĩrwo. Hiũka. Rĩu rĩ. Yes. Karibu sana Jomo. Tusonge. Sana na 50 rĩu